Thutha wa ruhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kuremwo gukinyaniria kigina kiria rweranĩire kũngania ta magoti harĩ matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio, rĩu ruhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie gũthugunda njĩra njerũ cia gukinyaniria ũngania ũyũ wa magoti. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ minista wa kigina Profesa Njũgũna Ndung'u, anyiti itemi matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũcenjia njĩra ya gukinyaniria ũngania wa magoti marĩa maratigĩrĩrwo na nja. We want to start with redesigning the excise tax system of petroleum products, and this has been quite a thorny issue, and this will build on the excise tax work that excise-able tax or tax on excisable goods that has been covered in the first year. And when we cover petroleum products, it's going to be a very important sensitive area. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩhũthĩkire kwarĩrĩria njĩra 16 iria ciendekithĩtio no itirĩ irahĩtũkio kũhũthĩrwo, maabitha KRA makĩenda gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigĩrĩrwo nja ya ũrĩhi wa magoti. But maybe as we go along, we'll also be looking at e-vehicles, isn't it? It means that we can actually create an incentive for both. The second one will be how we can tax top incomes and corporations. And this is planned in year 2 because we probably have tried to understand how it's necessary to come up with sound data. KRA gatanja kũiguithia Kenya na gũkũria wendi wao ene harĩ kũrĩha magoti na njĩra ya kwĩyendera mũtugo ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũtirikĩtwo. We can narrow this debate in terms of how to raise compliance and at the same time raise the willingness. We used to call it a social contract. It's still there. But we have traced some of these aspects very well. But the most important thing is for us to see how we can, using this work and empirical analysis from Kenya, we can actually come up with important aspects of that. Wagi wa ũma harĩ kwanĩrĩra mathogora ma indo iria irathondekwo kana kwendio gũkũ bũrũri-inĩ ũkagwetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩrĩkana gũkorwo na ũhoti wa kwambatĩria mũigana wa magoti. We want to rely on tax administration data that will bring out what the VAT misreporting can be assessed and how it can be assessed, and maybe how we can actually have some policy design to improve the situation. And this will address benefits of compliance and cost of and even the cost of non-compliance. Thirikari no ĩgwetete makinya mamwe marĩa ikinyũkĩtie gũtigĩrĩra Kenya nĩ marahota kwĩrũgamĩrĩra na kũhanda biacara ciao ta kũheana kĩgĩna kĩa Hustler Fund, ũndũ ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kwĩgĩra na umithio na kũingĩra itari-inĩ rĩa rĩhia magoti. Harĩ itĩna rĩa mbere rĩa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna, KRA yahĩtirie kĩgĩna kĩrĩa yeranĩire kũngania na ciringi birioni 79 gũkũnĩra itĩna-inĩ rĩa kerĩ, mũigana ũyũ ũkĩongerereka nginyagia ciringi birioni 182. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.